makinyitie ha reading ya mbere ya keri na nĩ makinya marĩkũ mahapenĩte gabere-inĩ gaka magatukinyia haha tũrĩ na document ya twĩnayo na nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩ thĩinĩ. Good morning. Good morning. Maiga mwega ndagĩithagio rĩmwe andũ maikara makĩgeithanagia gũtariĩ atĩa? Gũtihana ũru. Nĩguo. Nĩngenete mũno gũkorwo haha. Nĩguo. Tũtaranĩre ũhoro wa budget. Yes. Ĩrĩa ĩrapresentirwo on 30th. Rĩu ĩ parliament nĩguo tũkĩmĩdiscuss. Nĩguo. Right. Abo mageithie haha ũguo wĩtambũrũkie. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Eroreri a rũcinĩ nĩndamũgeithia mũno o harĩa mwatũra na nĩngenete mũno gũkorwo haha. Marĩtwa makwa nĩ CPA Martin Kamau Mongai kuma kũrĩa Rũirũ, ndutaga wĩra na Martin Kamau and Associates, na andũ a Rũirũ nĩndamũgeithia mũno, gĩthũngũri wa Gĩthũngũri Foods, na nĩ thengio nĩ gũkorwo haha na mũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũnyitanĩre tũtaranĩre ũhoro ũyũ wa budget. Yes. We uhugire mwena wa mathabu mwena nĩ andũ accounts nĩo maratũkinyũkithia haha kwa haha tũkĩmenya ũrĩa gũtariĩ. But before that nĩ ũndũ hihi tũtaũkwo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkinyũkagio tũtanakinya atĩ twanengerwo nginya kĩrĩa twĩnakĩo thaa ici kĩrĩa tũrathoma na kĩrĩa etagwo atĩa Minister wa Finance ĩrĩa agakua mũthenya athomaga nĩ June ũrĩa arũgamaga harĩa makahũrwo mbica tũtanakinya hau rĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere na budget yanjagia kũharĩrio rĩ? Okay. Hau reke ngũtware thutha kidogo. Yes. Ũrĩa before kwarĩ gatene katiba ĩrĩa rĩu ĩrakorirwo yathira mũthenya wa budget warĩ mũthenya ũyũ ũmwe rĩrĩa minister aokaga nĩ ũrĩ kũririkana rĩngĩ we ndwakĩrĩ kuo ndwakĩrĩ mũciare hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ona nduka citiahingũragwo andũ magĩtanya atĩ bei nĩ igũthiĩ igũrũ. So nĩ gwakoragwo nginya na gathĩna kau ka hoarding. Katiba njerũ yoka ĩgĩtũma atĩ no mũhaka wananchi makorwo involved na ũhoro-inĩ wa gũharĩrĩria budget na mĩtaratara yao. Koguo budget under our current constitution kũharĩrĩria kwayo kwambagia tene mũno mweri-inĩ wa August nĩguo kĩndũ gĩtagwo budget formulation yathomwo June tũikarago July ningĩ August formulation ya next year kanjia. Rĩu hau nĩho ministries na MDAs cikaraga ikambia kuga ciratanya next year magakorwo na mahũthĩro maigana atĩa. Rĩu magagĩkorwo mena ĩtagwo working groups cia kũharĩrĩria atĩ mwaka ũyũ ũroka rĩ tũkarĩha mĩcara ĩigana ũna tũkagũra furniture cigana ũna na maũndũ ta macio. Magacoka maka-involve andũ public in that process. August ĩyo na within the same time bado no mara review ũrĩa budget ya mũico ya last year ĩrakoragwo performete. Na ningĩ rita rĩrĩ minister nĩ atwĩrĩte atĩ megũtũmĩra zero based budget. Tene zero based budget nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ twambagia mwaka na zero kĩrai. Rĩu okorwo wĩ gwaku rĩ ũthiaga ũkarora atĩrĩrĩ irio rĩ ngatũmĩra mbia cigana mweri ũyũ. Ndwambagia atĩ na mweri ũyũ ũngĩ ndĩratũmĩrĩte 10,000 cia irio rĩu nyambie ũka-estimate atĩ rĩu rĩ nguongerera 2,000 nona atĩ rĩu nguongerera no ikorwo ciana nĩ irathire thukuru koguo gũtirĩ na mũndũ mũciĩ kana nĩ ũragĩbutige mũirĩtu. Yes. So zero based budget nĩ kuga atĩ twambagia at zero. So reke ngũnyite
tondu ministries nicio irehaga kiria uiga kiria mekuhuthira and all that koguo where we are right now tuge ni ministry ya agriculture matirauga ati tukirora tondu last year turahuthirite tuge milioni 1 hari arimiri tura estimate mwaka uyu koguo mekwanjia zero riu hau niho mekuga atiriri twina arimi 100 marahanda ki mekunidi ki this year riu niguo ikambia ningi public participation hau out of that gukauma kindu gitagwo budget policy statement after of kiukia formulate in August ni koragwo na kahinda the timelines given yes. By February mweri 15 ni magirire ku present iyo budget policy statement each parliament each ministry presentaga treasury treasury riu iga consolidate ika review niyo ikwambia kurora makoria atiriri aca we haha ri ndwagirire gukorwo na aruti a wira ingi uguo riu kiria gipresentagwo parliament budget at February 15th by February 15th niyo budget policy statement. That marks the beginning of riu ginya parliamentary process kwambiriria na ni wega njuge haha budget ikoragwo na indo icio igiri one ni mahuthiro expenditure na riu niguo tuhuthire mbeca no muhaka ki ciuke tumenye kuri ikuma income riu hau niho indo uiguaga ciretwo appropriation bill na finance bill ni ya kuria riri BACC kumako ugo finance bill ikoragwo tukiurania kana tukirwa atiriri twina mahuthiro ma trilioni inya ha ici trilioni 4 ri si kuma kuri haha ugo finance bill ni yakuga kuria BACC tukuhuthira sikuma niguo na ukarora ukona thirikari ti ati ni ikoragwo na mbeca ciayo igiire ni ati ikoragwo ikienda ki ni ithuĩ twina mbia na no nginya matuthaithe tumanengere mbeca na magagututhaitha magatwira kia hinya siku hizi atubeberezwi na nikio katiba eno twinayo ri ni njega muno ati hatiri undu ugwikwo we utoi na no muhaka tukorwo na ki na maundu ta macio ma gukorwo we must be involved na tare uri Mr. Kamau ukenguria atiriri na mana we wana korwo field at least nie na ndikora ihu tondu ndimona habari we wana korwo field ria mathabu like now during the formulation how andu mamenyaga tane kuri na public participation I mean nyamu icio ri itangathagwo magatheti-ini na ni gukoragwo nginya county tondu o uria thirikari ya national ereka noguo the same county-ini akaya county ya Kiambu ni ndaiguite county ya Kiambu twaniriirwo I think governor witu ri ni aniriire radio-ini ona ngwiciria tuokire hau Angunyo au musi ndiagethambire ndiagethire ndiakigirirwo kuma Angunyo no njikaraga Kiambu yes but I remember akianirira na akiuga ona email kuria yari yandikwo angikorwo wina mendekithia for Kiambu I had yes na ikoragwo replicated all counties so whatever happens budget wise in the national government on a county no guguthiaga na mbere na hau ri niho riu maukaga na estimate ciao cia expenditures kana uria mekuga ki mego spend o turio hau ri hena office ingi igiri cikoragwo very much involved na wira-ini ucio na ni office ya auditor general na office ya controller of budget tondu implementation ya budget ri acio nio makoragwo makika atia makimirieview meki koguo ugatuika no muhaka
tukorwo na process iyo Okay. gutire kindu gikarehwo ati ta tene uria warehagirwo ukona nguririkana minister umwe tagwanga Mwiraria agoka anyitite Yes. ithuothe twi TV-ini niguo tumenye niki arauga ekuga as tutire toigwa it's the first time mundu wothe gukorwo akoragwo akigwa. Yes. Okay. Riu haria niho agithiaga akauga ngambei ya sukari ni guthii iguru muthenya ucio thaa ici no muhaka twirwo niki turatanya. And compared maybe to mabũrũri maria mangi ma Africa, I feel like Kenya ni kuri na weird issue in terms of kedimite democracy ya guthoma kiria gi thiini na tukahota guthurima na kumenya gabere. I don't know but you horo wa mabũrũri maria mangi but ni tukinyukitie makinya in that ni turamenya kiria kirathi thiini wa bill kana kuria bia ikuma ona tutanerwo. It's a good thing. It's a good thing na reke njuge ati twi mbere kidogo kwi mabũrũri maria mangi na for example mwaka uria urathirire ni turari na one of our lowest moment as a country tondu andu ni makoretwo me very much involved na finance bill na makauga tutirenda kina riu niguo ona turera abunge ati makorwo metikire guthikiriria raia kiria marauga rita riri na raia mauga matikwenda ui reke mone uria kana mamathaithe matuiguithie twambe we buy into the idea otherwise our constitution ni njega muno ni atuheire hinya ucio ati nginya umuthi so ni aramenya kwina finance bill na ni araigua hena indo ikuongerereka na ni araigua hena indo ikuongerereka na ni araigua anga of course kwina misinformation ingi na nikio ataramu riu teithue tukaga hau tugokaga guku rucini kumerethera haria turi. Na in fact na turai na Regina najiraga kaigi ona to ke present information to me present na njira ya kugatiriri hatario no hangikwo uri no hagire makiria tondu kaigi ona I feel like kwina rera ria titwari to wega koguo ri kaundu kanini ni karatuma andu makorwo me very marakarite koguo ona tuki present ni kugatiriri fine maugite mbia ici kuma haha no haha ni tuhatiririo muno no ciume haha ni weka wega muno ni kugweta uguo tondu kwi ni gukuma propaganda andu makiuga giki tikiega giki ni kiega kana depending na side ĩrĩa ukiri na within inegene riu ri no ugakorwo ni wate point ĩrĩa iku na uria ngwiciria na Gen Z uria makiugaga ona the previous year ni ati ni sawa ni turenda maundu maya manene no tha ici ri ona wi gwaku ri ni ukoragwo no wende kinyumba kinene ngari nene ciana ithie mathukuru mega no riu ri ugathiuka warora wana kiria wina kio muhuko ri itiratwarana so igago force you okerevo ya kiria urona na ciana no iguthie thukuru no ri koragwo na transport ya wira no ri karaga no riu ugeka atia ugokarevo ya hario ri kwa avoid kuhoma na riu muhumire cio niyo uraigua nginya riu tha ici twina thina wa kindu gitagwo thiri twina mathiri maingi muno na niguo kwagiriire gukorwo one of the principles cia katiba gaitu about finances ni ati tutiagiriire ningi ko overburden the coming generation tondu oya thiri umuthi kiria ureka titwe tukariha ni aya mokite nigetha tuingire riu na ninjue ni tukumige turore uria hana ri ndorori a debate ni ati andu megwitwo Gen Z magakwemenyerera bagakorwo mari andu ni magathina
na magathina in this aspect wa mbere ni rona the attitude towards work environment of course ni kuri na corporate culture ni njuru koguo hena maundu maraiga the corporate culture ni toxic yes but at the same time nigetha ona giko ni tonga twana thondeka hau kabereri utonga ni kumenyerwo umenyagirirwo through wira na but again ni tukumanegeria mathire maingi muno and that's why they are fighting no utigona na Gen Z alpha na rio ndiraigwira tha yes na in fact wahota gukorwo onawe ni urathomithia mwana no ningi agakoragwo agukuire murigo mathina riu ithuĩ toĩ rĩrĩa twakũra tutikwenda atĩ ningĩ ciana citũ nĩ ithuĩ iracugurikĩra reke nao mathiĩ na maica mao and you see maundu mamothe ni makoma hutanĩtie by the way tondu njugire ngwiraga apostle ngwikana wathikiria it's a 360 thing no nyende nie ndibange muno na ndikanagerie mwana wakwa mathina maya but the environment in the country is not helping me ni akagaya thire wa bara no nginya akagaya na ningĩ nginya rĩu gũgagĩthiĩ ũndũ ũngĩ ũgagĩkorwo nginya ona mathire maya tũroya matirĩ kũndũ gutire bara marona marathondeka and the corruption so ukarigwo riu gugakorwo basically katiba gaitũ nĩ gatwĩrire no mũhaka kila citizen o mũndũ wothe harĩa watũra Kenya take your time thoma reke ũtaũkĩrwo kĩrĩa kĩramaanisha nĩguo rĩu tũhote gũtwarithia bũrũri mbere tondu warora budget ni ukuona ta rĩngĩ kũu kwanyu ni mekuga gabara gaka ni gagathondekwo rĩu we wĩta mũikari wa kũu twĩre bara ĩyo nĩ ĩrathondekwo kandi gũthondekwo na nĩ mbia igana citengetwo kwa kabara ĩyo na ona yakwo nĩ njiganu ũguo ĩretirwo tondu nĩ ũkuona bara ya bilioni 1 no rĩngĩ nĩ magwaka ya milioni 10 koguo citizens no mũhaka tũkorwo hold andu accountable yes rĩu tũgĩtwara wega ũhoro wa budget harĩa kinyĩte rĩu thaa ici nĩ ũndũ-inĩ parliament rĩu parliament nĩ kwambia kuoya views as it is nĩ proposals rĩu nĩ yumĩte treasury kana ministry ya kĩgĩna ĩgathiĩ kũrĩ ĩgĩtwarwo bunge na rĩu bunge nĩ ĩgũkorwo ĩkĩũria a Kenya o mawoni mangĩ magũtũma kana ĩno budget nĩ ĩreka atĩa nĩ atĩa tũngĩmĩcenjia na waigua ũndũ ũmwe ona wangenia mũno wauga ũhoro wa rĩrĩ reke tũtige gũpinga uga atĩrĩrĩ haha bara ĩno ndĩgakwo na mbia icio no ũkaheana ukaheana solution katutangĩnyihia nĩ tũnyihie rĩrĩ tũtirenda mbia ici nyingĩ mũno cithiĩ ngirigaca katutangĩcitwara gĩthomo-inĩ kana reke twĩke atĩrĩrĩ nĩ tũnyihie mbia ici nĩguo nginya tondu o ũrĩa twauga thirikari ndĩrĩ mbia ĩtanyĩte but you see korwo nĩ kũrio niĩ ndĩta mũikari wa Kiambu na mũkenya nĩ ingiuga twambe to reduce the what do you call administration cost to that ya proposal ĩno nĩkĩ kĩramĩrĩa nĩ salaries mĩcara na rĩu he andu mareyongereire mĩcara juzi gatagatĩ ga bara na mũcara mawoni macio nĩ tũkũmahe mothe na nĩ mega tũmahe no tũrore thirikari nĩ atĩrĩrĩ thirikari role ya thirikari ti kwandĩkana thikũ ici ngwĩciria bũrũri ũyũ tũrĩ tũretha wĩra thirikari-inĩ no thirikari role yao nĩ gũ create kana gũthondeka mawĩra macio ma employment so tũtingĩkorwo tũra operate na thirikari nĩ tayo biacara no mũhaka
tũkĩria iganda citũ local production no mũhaka tũthomithie ciana citũ to create opportunity digital space. To mũhaka atĩ o rĩrĩa wathoma ũtanyĩte o gũkanandĩkwo kĩ nĩ thirikari. But anyway, if the same government nginya to scam anyway turike acha ndukanyitwo nĩ marakara turike nyamũ-inĩ tondũ wa rĩrĩ na nĩ nyonaga kĩrĩa gĩtũmaga andũ marakare, and you have to be very cautious tondũ wa rĩrĩ ũtingĩtuĩka nyo mũratwĩra nginya mambe matũtware mawĩra na gũkũ nja ũgacoka gũkora mawĩra nĩ rĩera ĩrĩa igũrũ nĩ gũkorwo ĩgĩtũgitĩra turike haha itana rĩu rĩ proposal ĩrĩa ĩkĩneanĩtwo bunge na nĩyo tũgũkorwo tũkĩ-debate. Remember ndinamĩta finance bill, ndamĩta proposal na nĩkĩo tũrenda Akenya mamĩthiĩ through. Nĩ nyamũ ya 178 pages, ndiũĩ kana nĩ tũkũhota gũthoma ithuothe, no angĩkorwo wĩ mũrĩmi rĩ wethiĩ ũthome harĩa ũhoro wa ũrĩmi warĩrĩirio. Angĩkorwo wĩ mwena wa digital rĩ thiĩ ũthome harĩa haragũkonia, nĩguo tũhote at the end of the day tũrenda rĩrĩ gũkorwo na document ĩrĩa ĩretĩkĩrĩka kĩ nĩ andũ othe a sector ciothe, na no ĩkũhatĩrĩrie mwena ũmwe na ĩgũkorwo kĩ ĩgũbĩbĩte mwena ũngĩ. Koguo rĩ no mũhaka ningĩ ũmĩthome as a whole. Rĩu nĩguo Akenya tũtathoma nĩ tũkũmũthomera nĩ ndĩragethie kũmĩrora. And first of all nĩ budget ĩyo ndĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ kĩrĩa gĩa kawaida atĩ this is Mr. and Mrs. Kamau, ti kĩu ona yagoka mboka hũmũka ũkarigwo kana nĩ kũruga capa kana nĩ kwamba kũmenyerera. Anyway rĩu rĩ nĩkĩo twĩ haha ataaramu na kũndũ kũngĩ nĩ tũkĩendagia ũgĩ, no gũkũ tuoka rĩ nĩ dissemination for free, nĩ kũmĩhũthia biũ. Rĩu budget ĩno rĩ na nĩ twathurire thirikari na last year nĩ twaregire budget ĩrĩa makĩheire na finance bill nĩ yagĩtinirio, no thirikari ĩtwĩrĩte atĩ nĩ bita kana bottom up economic transformation na within that nĩ mare focus na maũndũ mana. Proposal-inĩ ĩno haya ĩrongoreirie maũndũ marĩkũ? Nĩ ngirigaca, ũrĩmi, micro and SMEs, biacara nini, small medium enterprises nĩ megũ focus na healthcare, ũgima wa mwĩrĩ na housing. Nĩ ndĩrenda kũmenya ici cierĩ ciothe abũtigena. Okay fine, actually ciothe ina bata no mũno kwanja nĩ ũgima wa mwĩrĩ na housing ona ngirigaca by the way. Okay rĩu rĩ nĩ wega tũrore atĩrĩrĩ maya nĩmo nĩ irĩkanĩro twarĩkanĩire nao na thirikari. Irĩkanĩro ici rĩ thĩinĩ wa manifesto yao rĩ nĩ budget policy statement ĩno ĩ nĩ ra reflect kĩ mahũthĩro macio, nĩ mara reflect ũndũ ũcio, tondũ matwĩrire mwatũthura ngirigaca cost of input nĩ igathiĩ thĩ, mũrĩmi nĩ agakĩrwo aggregation county, every county na market. Rĩu nĩ ithuĩ tũrore budget-inĩ ĩno tũrie atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ĩroka. Haya twanjirie ũrĩmi ũtariĩ atĩa proposal-inĩ rĩu rĩ reke twambĩrĩrie na toto. Rĩu nĩ maugĩte atĩ nĩ megwĩka budget ĩno rĩ nĩ ya 4.2 trillion. It should be the biggest in East Africa. My goodness. Up from last year yari 3.3 trillion. Kuo ni ongerekete na milioni kadhaa. Na trillion. Hai trillion ngima. Ugacoka ugathiĩ. Ngiaga goosebumps. We are talking so casually about a trillion.
nĩ mbia nyingĩ no mũhaka rĩrĩ tũngĩgĩcigaya nao mũkenya o mũndũ tũtingĩinũkia kĩndũ no out of this nĩ tũrenda magoti marĩa tũratanya gũkana collect kuma kũrĩ andũ nĩ 2.84 trillion. Ũguo hena deficit ĩno ĩkũihũrio nũ? Rĩu ĩyo ĩkũihũrio nĩ thirĩ, nĩ mathirĩ macio rĩu tũkombe rĩngĩ no nginya tũkombe tondũ rĩrĩ no nginya kĩ tũrakomba tuongerere thirĩ tondũ marĩa ma mbere tũtirĩhĩte. Angĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ kĩega njũgũma njega yumaga kũ? Kũrĩro. No mũhaka twĩhotore na nĩho hau tũrauga ona tũkĩhotoraga rĩ nĩ mũndũ wothe ũrehotora kana no Wanjikũ? Tũngiuga twĩhotore ithuothe rĩ na tũthiĩ na mbere ũguo nĩ sawa, then we are safe. No rĩu thĩna ũkaga Wanjikũ nĩ ehotorire no ũrĩa ũguo ndakiugu atĩ kwĩ andũ meyongereire mĩcara ndikĩũĩ kana nĩ makatima. No, there was the MPs had wanted a salary hike. No rĩu rĩ nĩguo tũrakĩũria kana tũrehotora ithuothe. Haya woka kĩũria kĩu wanjũria atĩ okorwo nĩ ngirigaca bado tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩire gũkinya in terms of ũrĩmi tondũ kwarĩ na ũndũ nĩtugĩte atĩ 15% of this budget yagĩrĩire gũthiĩ kĩ ũrĩmi-inĩ. Iyo 15% ya 4 point whatever trillion. Yes. Ni about 700 billion sorry. No tukona bado thirikari ndiratwara ki? Ndiratwara ũrĩmi-inĩ. Ndiratwara wa analyze na nĩguo maũndũ tũkwendwo twĩke kahinda gaka nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ mbia ici irathiĩ ũrĩmi-inĩ tondũ ũrĩmi nĩ ũndũ tugaga na gĩthũngũ it's the backbone. Oh yeah. Of any country. Yes, Kenya, at least Kenya, Kenya kũndũ mũngĩhota kũrĩma. Tondũ ũrĩmi nĩguo ũhete andũ mawĩra. In fact, ona tiana andũ matarĩ na irio rĩ. Literally hungry people are angry people. Angry people, yes. Yes. Wathiĩ ta gwitũ Kiambu mũno ũrĩmi nĩguo kĩ? Ũtũheaga nginya riri nginya kĩ? Ũrĩmi wa iria, kahũa, macani, macio. Rĩu rĩ ũrĩmi rĩ tene nĩ twakoragwo na andũ metagwo extension officers. Mathire kũ? Thikũ ici ndũmonaga. Nginya I thought nĩ megũcoka twatuĩka devolved. Yes. Tondũ ũrĩmi ndwagĩkuhĩrĩirie, the whole point of devolution yarĩ gũkuhĩrĩria mũikari. Niĩ ndeciragia nĩ megũcoka. Matirĩ macoka no tũgũgĩtanya magĩcoka. Devolution rĩu wĩra mĩaka igana Kamau. Devolution rĩu rĩ ndĩrorete tũtiagĩrĩire gũkorwo na rĩu ona budget-inĩ ĩno thirikari cia matũũra-inĩ maitũ nĩ iraheo 436 billion cia county. Icio nĩ cigũthiĩ county. Okay. So no twende mũno ona mbia-inĩ icio rĩ no twende mũno ona at the county level one policy ici ikĩreflectwo kũrĩa. So out of the 436 billion iria county mekuoya rĩ nĩ cigana cigũthiĩ ũrĩmi-inĩ. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ county nĩ ciganaine hakinya nĩ mahũthĩro because and again counties cio cienyewe nĩ njũĩ nĩ irogotaga their own revenue. So nĩ kũrarĩ na maybe around that formulation kũrarĩ na wĩigĩrĩrĩki waku atĩ Kiambu county rĩ tũrogotaga certain amount. Do we need the 436? Do we need more? Do we need less? Maybe I'm assuming nĩ yarĩho thĩinĩ wa formulation. Formulation ya ici mbia rĩ nĩ nyamũ ĩhĩtũkĩtio nĩ parliament nĩ bunge both National Assembly na Senate na nĩ consideraga maũndũ ta population. Na he macokagia tondũ twĩho cikaga kũhũthĩka.
riu hau ri Yeah. ona nĩ warehe another aspect ya ĩyo nĩho rĩu tũrĩ na nĩho ona Auditor General na Controller of Budget makinyagĩra hau nĩ atĩ nĩ twaugire nĩ tũkatũmĩra mbia ici no rĩu kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo absorption ũgakora county program iria magĩbangĩte rĩ matinahũthĩra rĩngĩ mũno kaigua kwĩna masiasa governor nĩ marũire na MCAs magaikara mwaka ũmwe hatirĩ wĩra wa ta Meru nĩ ndĩramaiguĩra tha nĩ Meru ũgagĩkora hatirĩ wĩra wa makoretwo marĩ andũ athagathagie so kwĩ mathĩna ta macio so no mũhaka tũkorwo involved twĩ ta citizens kuma national na county. Okay. Haya, ucio ni urimi na nijue nginya hari urimi twarikite na ndu wa matha tugũthi kurigira tuthie he health hena indo ingo icio tuka zero rated exempted he mathogora me kwambata which is ni kindu very kiragia murimi tondu wari angikorwo kuringana na manifesto yanyu mwari mutu empower gutuongerera indo ingi riu thogora tha ici ri it's not riu ta riu kwi andu mahutĩtio muno andu a boda industry tondu input ciao ri ciarĩ zero rated riu cigatuo exempted ciatuo exempt nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndakahota gũcokerio kana gũclaim mbeca iria akĩrĩhĩte cia VAT no tũratanya kũrora ĩkĩrĩa maũndũ maya ũrĩa megũkorwo no nĩ tũreciria no ĩkorwo ĩna ũndũ negative in terms of price tondũ angĩkorwo ndirahota gũclaim rĩ koguo no ngĩkire atĩ customer wakwa ngĩmũcharge goro koguo thogora ũcio gũtransferwo customer automatically yes kwĩna oyo proposal-inĩ ĩyo ngwĩciria nĩ tũgweterera tuone finance bill ũrĩa rĩu ĩgũkorwo no already no mũhaka wone atĩ no mũhaka somehow either we broaden the tax base kana to increase arĩa rĩu tũragĩtanya kũ correct igoti-inĩ kũrĩo so tondu of course hena tuga nĩ birioni ta magana merĩ cira increase expenses so koguo no nginya mbia icio ciume handũ either tuoe mathirĩ twatiga kuoya igoti kana tuoe to broaden riu tunyite andu aria angi matakamatĩtwo ni uhoro wa igoti na nĩ tarĩguo proposal no ĩtariĩ tondu nĩ maretherera muno nĩ marageria kũiga mbia in terms of tax administration to ease no the effect of that riu tutimenyete muno right hakinya nĩ ũgima wa mwĩrĩ tondu ũcio nĩ ũkoretwo wĩ ndereti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ njũĩ ndũkĩrĩ mũgeni proposal ĩno ĩrorete ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩhana atĩa mawega na hihi kũrĩa ũraigua ta gũkũhotomia rĩu rĩ he ũgima-inĩ wa mwĩrĩ rĩ hau no nginya tũrore SHA na SHIF nĩhutĩtio nĩhutie na rĩu nĩ implementation rĩu tũkinyĩte hakũrutithia SHA na SHIF wĩra na ngwĩciria nĩ ikoretwo na hiccups no tũragĩthiĩ tũkĩragwo nĩ teething problems na tũkũhope atĩ nĩ gũcome out na ĩkorwo ĩ njega atĩ tondũ mwananchi arenda kũmenya atĩrĩrĩ mami arwara rĩ nĩ ngũhingũrĩrwo ka WhatsApp group twĩtwo WhatsApp group tũingainge we ũyũ nĩ arwarire ũyũ nĩ ekire atĩa nĩ arathiĩ India rĩu tũgerie ta thirikari magerie ma reduce
that dependency na tondu ni turakiriha ri na ni no muhaka tukirihe ri tutikirihe na tuone ki. Let me tell you, na njiraga andu maundu mothe it's a cycle na maundu mothe ni manyitanite. Taru ngirigaca ri ikoragwo ikonainie muno no ngima wa mwiri. Yes. Riria andu a bururi maremwo ni kwihe irio njega. Taru bururi wa Uganda for example, kiria kimahete hinya, they have very good food. Na nä njå wanacera kå kona nä kå ndå bå rå ri kå gå ndångä ra andå ona twana twaku nä twana healthy. Koguo rä rä a agriculture yagä a goro twaga kå he local production hinya tå kå rä a å ru mwä rä wagagwo nä irio twarä a å ru tå gå thiä thibitarä. So må ndå rä gatä maå ndå mamothe makoragwo makuruhanä tie from the ni kamutaranda. So if we get it right in all sectors ni tugukorwo tutharite andu aingi muno makiria tondu riria andu mari auru marwara gutire ndawa chief na sha ni weyo arafu ana niguo tondu manyumba gutire moikara kundu siwe njegereire ha ngegeire ha either ni hurirwo ngeto kiinuka tondu kwina insecurity. Maundu mamothe they are all linked exactly. So what happens ni atiriri thirikari ri yagiriire ku empower andu. First of all ni twerirwo maundu ma primary health care kana reke andu ma prevent mirimu kana ndwari yeah. Andu mangi prevent mirimu ona mathibitari maitu ni maga kuika atia. In fact maburi na ni maura mathiete na mbere ri matindaga kuigwa andu ni mararwara ta US because ne maramenya thogora ucio cokaga transferwo kuria thirikari yeah. Rita maita maria watira wira ati nduri murwaru ri no bururi no wa lose. Koguo ri maundu maya mothe uria urauga ni linked ni manyitanite na niyo thirikari imaroraga as a whole tukauga atiriri let us focus na maundu maya mana. Nijuri kwige twarikira nijue ni nene nyamu ona tungikara haha nginya riria gathogwo nginya oke tutingimirikia but kuma from a professional mundu ikite mathabu mundu ikite accounts ukimirora uguo itari atia na ungera mu Kenya atia na hihi ona mundu wa thirikari wathikiriria from both tondu of course bururi uyu ni bitura turawaka ithuothe mu Kenya ri ungimwireke atia at this moment na from where you sit as a professional ungera thirikari atia. Twita Kenya wa mbere ni tumithome thaici stage ino eri ni proposal tumithome na twitikire abunge itu matwita matura-ini gutwerethera ni tuthie turie ciuria iyo niyo mu Kenya ekwende eke na ngoria thirikari angikorwo na no tumi translate into other languages, into our own languages na tuhote kumihe hinya na ati andu ni maramielewa ri niguo mahote gutuhe feedback njega ri no ikorwo i njega. Wa keri ni njuri andu reke iturore ona ya last year ri irathire bia citu ri ni ciratumikire na uigiririku tondu hau niho tukwambia tondu ningi ri ndungiuka witio bia na nduramenya kuria cia mwaka uyu urathirire ri cirathire. Koguo ri o mubunge agiuka macinani ri reke atwire atiriri ici nicio tuoire last year na tucihũthĩrĩte ũũ na tũgakorwo ki na rĩu tũrenda ũũ ndũngĩnjĩtia ndũngĩũka ũnjĩre atĩ Kamau rehe mbia no mwaka wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ iria ndĩrakũnete rĩ ũrahũthĩrire atĩa. Tũcoke tũthiĩ rĩu kwĩ ambunge mũno mũno ona kĩrĩa kĩarehire ngahĩha mwaka ũyũ ũrathirire nĩ kwaga gũthikĩrĩria andũ. Public participation ndĩagĩrĩire gũkorwo tu atĩ nĩ rubber stamp atĩ nĩ weta andũ hau baratha formality andũ nĩ makwĩra biũ biũ gĩkĩ tũtirenda na tũtirenda no tondũ nĩ mwamathikĩrĩria rĩ mũthiĩ mbunge mũhĩtũkie ĩkwĩhũra gĩthũri
reke tuone rita rĩrĩ mogarũrũku na kĩndũ meaningful. Ona nĩguo mwananchi akĩigua atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ time yake ate agĩthiĩ kũ participate. Na tũkorwo nĩ tũrathikĩrĩria ground na ũrĩa marauga, tondũ at the end of the day bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Tũmũhete MP 400, it's a position of honor. Ndũtũmĩtwo kũrĩa uge ũrĩa ũterĩtwo, ũtũmĩtwo kũrĩa represent. It's representation, it's not dictatorship or commanding people. No, wananchi mathaithwo makorwo mena aware of what is happening. Yes. Mũndũ angĩkuona kũngĩenda kwaranĩria nawe na motungata maku, no ũmere kũrĩa mangĩkuona? Rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũtabania wa ndari kana accountant kũrĩa Ruiru, na nĩkuo ngoragwo mwena-inĩ wa Membli, na nĩkuo ndutagĩra wĩra, na nĩ ngwenda tũnyitanĩre hamwe. Ndĩ Facebook Martin Kamau, ndĩ LinkedIn CPA Martin Kamau Mungai, na page icio ciothe nĩ kũrĩa ngoragwo. Na njuge my sister no ngĩkoragwo involved kũrĩa kĩama-inĩ kĩa atabania ndari kana ISPAC, na nĩ ndĩrenda gaturwa ka council member. Nĩkuo ndĩrahoera kũrĩa ISPAC. Yes. Ithurano igatabanio rĩ? Ithurano igatabanio mweri 12 nĩguo Juma ĩno ĩroka. All the best. Thank you. Nĩ ngatho. Right. Mweri wa Kameme TV ngwĩraga cia budget icio tũtingĩhinyia tondũ tũgũiga 178 pages, but the basic thing nĩ kwamba kũmĩtaũkwo, na mũno makĩria tũguo mũndũ gwĩtwo CPA Martin auga nĩ kwamba kũria mwaka ũrĩa ũngĩ tuoka twahũrana twathigithana na nĩ twanengerirwo rĩ, ĩhũthĩrĩtwo na njĩra